Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ũrori wa Baruthi wa Thayũ TV, ngatho cia mwanya rũcinĩ rũrũ kana mĩarahũko ona kana mĩaraho kana hwaĩ-inĩ kana ũtukũ kumana na harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho. Thengio nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ ũmwe wa Baruthi wa Thayũ TV, amũkĩra ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkoragwo ũrĩ haha mahinda marĩ mothe. Ngoya mweke gũcokeria ngatho ona we ũrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa WhatsApp, nĩ tondũ twĩna group ya WhatsApp ĩrĩa rĩu tũrĩhũthagĩra gũgwĩkĩria linki ciothe ta ũrĩa cirĩkoragwo igĩgũkinyĩra. Mũno makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrĩkaga haha, nĩ tondũ kwĩ maũndũ twĩkaga rĩngĩ ũgakorwo ũtarĩ aware, no rĩu maũndũ mothe ma gwa Baruthi wa Thayũ TV nĩũrĩhotaga kũmamũkĩra. Ũngĩenda kũingĩra WhatsApp group ĩyo, ndĩrĩ mũndũ waragio tiga admin ariho gũtigĩrĩra nĩ agũtarĩria maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ gwa Baruthi wa Thayũ TV. Ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo, no gũka namba-inĩ ya 0798008008 na uge wa andũ, wona wa andũ rĩu we nĩ ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo nĩ wega kũingĩra hau na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa kũhetũka ũgĩthiĩ na mbere gũkũ gwa Baruthi wa Thayũ TV. Alright, very good. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC. Mbere ndakamũgiria akĩingĩrĩte hano agakũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ njorua cia wĩkĩri wa Terazo gũkũ bũrũri-inĩ, na njokie ngatho mũno makĩria na macukuru marĩa meyumĩrĩtie na makahe Express Terazo wĩra wa gwĩkĩra Terazo na petrol stations iria ciĩyumĩrĩtie nĩgetha ciĩkĩrĩrwo Terazo. Imwe ya petrol ĩyo ĩrĩ Shell. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria, ona arĩa angĩ no tũrehoka nao no mekũrũmĩrĩra ũndũ ũcio. Nĩkwenda gũcokia ngatho kũrĩ makanitha marĩa meyumĩrĩtie gwĩkĩrĩrwo Terazo nĩ andũ megwĩtwo Express Terazo Center, ona andũ arĩa maraka ma apartment nĩ makoretwo makĩmamũkĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria, na koguo ngacokia ngatho kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩhe Express Terazo wĩra, na ndĩmaririkanie atĩ mahinda-inĩ maya tũrorete thigũkũ ya Christmas kwĩna ofa nene mũno makĩria irathiĩ na mbere kũrĩa kwa Express Terazo Center. Rĩu koguo kwĩna discount cirathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya, na rĩu koguo ngĩcema nduka-inĩ yawe ĩrĩ harĩa bypass harĩa wahĩtũka RFH Hospital, Eastern bypass ĩrĩa ya Kamakis, ũhĩtũke RFH Hospital, hau mbere handũ hetagwo Karũgũrũ nĩ ũkuona nduka yao nene mũno ĩng'etheire barabara. Na nĩkwenda waranĩrie nao nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kũrutithania wĩra nao, na nĩnjũ nĩ ũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩmegũkũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria. Aranĩria na Express Terazo Center, na wĩra wao nĩ kwendia material cia Terazo magacoka magagwĩkĩra installation bũrũri wothe mũgima handũ warũma, county ciothe 47 gũtirĩ handũ matangĩũka. Ica ikuhĩ tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa Mtwapa nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria gũkava area cia Mombatha, area cia Kilifi, area cia kũrĩa Malindi, area cia kũrĩa Shanzu, area cia kũrĩa Nyali na matũra mangĩ ta macio. Rĩu koguo tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Mtwapa o harĩa hakuhĩ na Shanzu actually. Koguo nĩnjũ nĩ ũgũtuona ica ikuhĩ, na makĩria mothe no ũmete na namba ĩno 0798333000 0798333000. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndikĩrĩrie na kũrĩa Konza Tamaka Konza nĩ gũtiriha tũramĩtiriha kũrĩa Zion City Konza nĩ kũmĩinĩkĩrĩria tũramĩinĩkĩrĩria, na kaiwe wahetũkwo nĩ Zion City nĩ wona thĩna nĩkĩ? Nĩ tondũ ndũkona kĩndũ kĩngĩ tũkĩendia less than $1 million kũndũ gũkũ already nĩ gũkũrĩte enough. Ona no harĩa tũrugũrĩtie project ĩno thigĩtie broti less than 15 ĩrĩ ndagĩka 6 5 to 6 minutes kuma main gate ya Konza International Techno City. Kũngĩkorwo nduonete documentary ĩrĩa ĩrekĩtwo nĩ Alex Chamwada, please you should watch it, nĩ tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa project ĩyo nĩ maratũma andũ maigithie na njĩra nene mũno makĩria gũkũ Konza. Na rĩu project ĩno ya Zion City Konza nĩ ĩgĩthirĩkagĩrĩra ĩrĩ ndagĩka 5 kana 6 kuma harĩa gate main ya Konza City, and of course 4 to 5 minutes kuma the current Mombasa Road, itekũriganĩrwo nĩ 500 meters kuma the old Mombasa Road. Tũirigĩte tũgekĩra bacon tũgate
gate mabarabara na riu ne kuinikiria rainikiria turendia 690 cash installment 750,000 a deposit of 100,000 icio igure hena mieri 6 tukurumboetie na njira nene ririkana ithue ni ithua andu a mbere gukorwo tukiendia migunda na njira nene guku Konza na tukaheana title deed tuna mundu gwitwo Alfred ino ni project itu ya gatandatu riu na o project ikorwo na plot 84 so you can imagine all those plots na jokerie andu a diaspora ngatho muri amwe makoretwo muharine wa mbere kuigithia na ithue tugacokia ngatho na inyuĩ nĩ mwĩgwateire document yetagwo title koguo mũteithĩrĩria kuigithia na ithue. God bless you so much. Ukuhura na beno 0798008008 0798008008 kana 0706002338 iyo niyo namba ya Alfred. Icio itigarite ndukiarie na ni tubangane na warikia gukigithia uririkane ni twendagia safe box tondu title ni yenda kumenyerero warikia kunengerwo title deed. Title no ituikire safe wagura safe box na ithue iria itari na goro cia 46 kgs 60 kgs 65 kgs 80 kgs 120 kgs twina safe ri mithemba yothe mathogora matiganite hura na beno nigetha utaririo macio na mangi maingi 0798008008 ndocokero ni mwega maina mega ngoro ngiamukira Reverend Maina wa OTC. Karibu sana. Asante. Ndakena na gukuona. Thank you. Muthenya ungi ngai atukinyaniria Niguo. Yes. Ngai ni mwega. Ni mwihoka kuma uri-ini mothe. Niguo. Eni. Karibu sana. Asante. Geithia mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you muno. Nyambe ngeithie mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Njuge ndakugeithia na ngethi cia endo mwathani. Niĩ nani ngoretwo ndi mwega, ngoro yakwa ni njega na ina thayũ kuma kwĩrĩgana. Ndikimucokeria ngatho inyuĩ mũtwĩroragira. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Eni. Good. Ukoretwo te kuma itigana? Niĩ ngoretwo ndi mwega. Ngoretwo ndi na uru. Mwathani ni andwarĩte wega. Amen. No tũragĩthiĩ na mbere na gũtungata. Yes. Na kũrĩa Ngai andeithia no ndĩrathiĩ na mbere na gũthiũrũrũka bũrũri ngĩanagĩrĩra na tũkĩhoyaga. Alright. Na ngona ihinda rĩrĩ andũ nĩmetĩkĩrĩte mahoya mũno tondũ kũrĩa twathiĩ andũ maigua Reverend Maina wa OTC nĩ mararirikana ndũmĩrĩri twanaheana makaumĩra mũno na tũgakorwo tũgĩkĩhoya. Ũndũ ũcio ũgatũma njokie ngatho mũno kũrĩa guothe tũrathiĩ. Ona Meru twetereirwo mũno Meru marahũra thimũ mũno na marenda tũthiĩ na nĩ njũĩ Ngai no ekũheana ihinda. Alright. Gwĩciria twarĩkia maũndũ ma Harambee Sunday. Gwĩciria nĩ tũgũbanga thabarĩ ya Meru. Alright. Sunday nĩ kĩĩ nakĩo? Sunday rĩ kanitha ĩrĩa tũtũraga twaragia ũhoro wayo. Kanitha ĩyo ngwĩraga nĩ ya mũgambo wa Ngai. Yes. Na ti kĩgongona kĩrĩa andũ maikaraga thĩ magabanga makaiga rĩu tũgũre kĩaya twake. Nĩ ũndũ wokire na njĩra ya mũgambo. Nĩguo. Na Ngai akĩheana direction ya ũrĩa kanitha ũcio kinya ũgwakwo. Na kanitha ũrĩa ũgakorwo hana na ũrĩa ũgatuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Koguo nĩ kanitha kinya mũndũ akaingĩraga mũrwaru akahona. Nĩguo. Na nĩ wega gũtia mũgambo wa Ngai. Nĩ kĩgongona Ngai augĩte gĩtirakwo nĩ andũ othe. Kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte magĩake. Na nĩkĩo na ithuĩ rĩmwe nĩ tũmakaga mũno nĩ harĩa tũkinyĩte tondũ ona ta kanitha ona tũtirĩ twakuhĩrĩria kũnyita mbia ta icio. Ona kuota ya kuota tũtirĩ twakuhĩrĩria. No Ngai akarahũra andũ a mĩthemba mĩingĩ, akarahũra acirika na andũ ndiũĩ kuuga atĩa. Kĩgongona kĩu tũgakorwo twakĩte, kĩgongona kĩa ngoroba, kĩgongona kĩnene mũno. By the way, reke ngwĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kanitha ya mũkũrinũ nene gũkĩra ĩyo. Nĩyo kanitha ĩrĩa rĩu nene ya mũkũrinũ. Tũgatĩĩa Ngai kũruta hema-inĩ na gũtwarwo hau. Njuge Sunday nĩguo twĩna harambee nene mũno ya gũcanga mbia cia kũrĩkĩrĩria kanitha ũcio nĩgetha tuone kana no tũhote kũhingũra December. Na nĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ twĩna harambee we mũthure gwaka kĩgongona kĩu tondũ no ũkorwo ũtarĩ mũthure. No we ũthurĩtwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ mũrimũ ũcio wĩnaguo through gwakĩra Ngai kĩgongona Ngai nĩ egũkũhonia. We wĩna macira Ngai nĩ ekũnina macira macio. Tũhoete na ingĩ makĩte kĩgongona kĩu macira magathira. Andũ me Kenya, andũ me mabũrũri ma nanja, andũ matunyĩtwo indo ciao magaka kĩgongona kĩu magoka kũruta testimony kanitha-inĩ. Arĩa maroragĩra page yakwa ya Left Maina wa OTC nĩ muonaga testimony iria irutagwo nĩ andũ maimĩte makanitha matiganĩte, ona andũ maimĩte mabũrũri ma nanja magoka kũruta testimony
yoria Ngai ekite koguo ona we muthure ndugetikire gutiko na thutha muthenya wa Sunday twakunyita ugeni haria Blue Spring Hotel niho tugakorwo ikoragwo haria Roasters we hau Roasters ni ukuona petrol station ya Sero hau Sero enyitanite na hoteli yo etagwo Blue Spring ungigoka ni tugakena na kanitha niko tugathoma koguo kuma thaa 4 ona yo ngenda guthomithania hamwe na ithui ni wega oke to rigi kwe mundu ngiaga mathaa mau ma thaa 8 na no wende guka kuheana kindu giaku tene kanitha tukanjia thaa 4 kuria Blue Spring tuthome kinya thaa 8 kuma thaa 8 ni harambe tuthii uguo kinya thaa 1 tondu no ngire andu moka mathaa macio na turakunyita ugeni na tukenete ni ura tuthiete na we ungienda kuingira group-ini ya andu a diaspora no kunjariria hau WhatsApp-ini unjire ni ukwenda gukoroho na aria mukoretwo na group iyo njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega tondu andu cio ni marutite mbia na ni mekite undu mwega tondu andu megukiria milioni ri andu acio thi matirutite wira wa Ngai na no marathi na mbere na kuruta na aria me thiini wa bururi wa Kenya aria muna group ya andu aguku Kenya Ngai wa moyo amurathime na inyu ni mwikite maundu manene muno ngagicokia ngatho cia mwanya ukiri karibu muno ni tugakena ona we ndukiri karibu thank you ni muthenya ucio tugiakire Ngai na njoke njire andu kati kigongona gitiri kirarugama na githiete na mbere furuere turamwiraga turacangaga mbia riu ni ndiku na andu aria mekiraga teraso riu ni maracokire na manjiriria na kambuni iyo ya Express Ngai amarathime na meke maundu mega ni undu uguo matunyitiriire tutari na mbia njiganu makiuga ni megututeithiriria wira wa Ngai ndukurugama na ni tuthiete wega biu na ngorofa ya mbere ni njikire ya keri ni njikire na riu furo to ni rarikire ni riu marakianjiriire muthenya wa ira na Ngai amurathime na muthina mbere na kuruta wira ucio makanithaini na micini kwa andu na ni ndenda nyamu yo ona yarika mugekiraga gakiripu gagathiuruka nigetha tungatiri mone uguo ugaga nigetha mone kindu githaka na mone ihinda riri kanitha uria turabatara guciika koguo iyo na andu ni marutite mbia tondu ni tucangite 800,000 koguo Ngai amurathime na riu tutigitie 600,000 nigetha tukorwo tukirikiriria undu ucio na ikore tuonete 800 ona 600 ni ikuondeka na ni twi Ngai no ahutie kinya mundu umwe auge mau 600 ngendaga andu marangage uthi through hinya wa mbia ciakwa na Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega koguo wi karibu muno wow riu tukuingira imwe kwa imwe nigetha tukiigwe kiugo ndio ndina dakika 33 niguo riu ni undu ri ngiuga mbere ni kwamba kwira andu a bururi wa Kenya ihinda riri turi o mundu haria ari ni ria mahoya na twitikire kuhoya na riu ti ihinda ria kurorana ati twito mahoya ti ihinda ria kurorana ati wina mathina ona riu ihinda riri ni rikinyite wambe utigane na maundu maku we mwene wambe uririkane bururi tondu bururi haria urorete wina thina munene muno na bururi witu urorete irima na maundu maya ndimwiraga ti makwa ni ma Ngai na nie ni njui ni magoka gukinyanira njuge taru ni kuri na roho wikuo baruthi uronekana ugicera bururi-ini kwina roho racema andu a bururi ni kuri na roho wa uici ukwarahuka muno na hinya munene muno na njuragano ndiugana ni kuririkana hindi thirikari ino yaingira ri kuririkana hindi nderite andu kwina roho uronekana wa andu kuragana na matiretigira andu marathecana na tuhiu na thirikari ino twaingira thirikari-ini uguo mweri wa mbere niguo njuragano cianjirie kugia nyingi muno ciina magigi andu makiuragana na tuhiu gugiko maundu me magigi muno na maundu moru muno na riria roho Ngai araria ri ni wega mukamenyaga Ngai aragia nigetha tuhoe na ni kuri na maroho ni gukoragwo na maroho maria maceraga riera-ini maria mathiururukaga magatonya thiini wa mundu ukona mundu ni anyitirwo kinya ni depression ukona mundu mahitania na mutumia amuraga ukona andu na kiugo kia Ngai gukena ni uria wiguanagira tha ukona andu baruthi mathi kuiya makuiya indo ciothe makuiya mbia makurutithia mbia bengi meka maundu mothe na matiga makuraga koguo ni no njuge atiri gukena ni uria wiguanagira tha aikorwo no nginya ukiiye ri
ndutige muoyo wa mundu ucio tondu muoyo ucio ni wa Ngai ri nawe Ngai ndakuhete rutha rwa kumuteithia kuragana ri we kiuga akiya tiga kuraga mundu ucio mutige na ugima tondu indo ni gwetho ciekaga atia ciethagwo koguo ni kuronekana kwina roho wa uici na ni ukwarahuka muno na maundu mau andu mekwaja kumona magatheti-ini na ma TV-ini ndio tugwika atia no ni tondu nitwihokete Ngai ni tukuhoya muno roho ucio utome thiini wa ritwa ria Jesu. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Na roho ucio reke ngwire no ugutwara andu aingi njera tondu kuri andu aingi muno mekunyitwo ni undu wa maundu macio na njoke njuge tondu icio ni ironekana ni cia magigi andu kuraga na matari na tha nie no ndimwihoe aria mutwiroragira we uwe ni wikaga uguo kana uhuthagirwo kana ukaheo mbia uthio kanine ng'ania undu ucio ti mwega hari Ngai ndugetikire kuragana ona we ungihuthika kunina family yanyu ni tondu wa mugunda kana undu wothe ungienda nie no ngwire utige tondu undu ucio ti mwega na reke ngwire ni kiroho gikuo kia uici na ni gikuikira kinya atongoria-ini ni ukuigwa nao ni maraia biu na maundu mau ni mekuonekana gatheti-ini tondu roho wa Ngai ndahenanagia. Koguo menyereria kwanjiriria kiundu kiu kuma hare iguru ni kuga mababa maitu meka maundu macio roho ucio ugukinyira kinya ciana otoria Biblia yugaga ngakinyire ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu ona rwa kana ihinda riu ritanakinya ri ni tuhoe Ngai. Njoke njire andu atiriri twikire bidii ya mahoya ni tondu nitiguaga muthenya wa iyo roho wa Ngai akinjariria ati mwaka uyu gituraingira 2025 ni gukorwo gwi kuritu muno ukira uguo kuri kugu ni kunina maundu mabangitwo mutari muramenya no mukumaigwa magitangatho makuhinyiriria andu. Koguo mweri uyu gituraingira ndiui gukorwo kuhana atia tondu roho wa Ngai araiga mabiacara ni mekurituha muno. Roho wa Ngai araiga biacara nyingi ni guthira andu kubuto mawira ni tondu ni gukorwo kwina roho wa thina na ndirari uhoro wa bururi wa Kenya tu peke yake ona mabururi mangi hoyai Ngai muno kiroho gigitana korera bururi. Njoke njuge atiriri atongoria aitu tondu roho wa Ngai ni araria akaiga ni gukorwo na mbara nene muno na ni mugukorwo mukirwa nie no ndi muthaithe ihinda riri tiria kurwa itikirai kwendana na njire andu atiriri baruthi ohuria kurathire ri to ni kuragiria na deputy president yugiri nduona watinda uregete ri wagiro witikire tondu uguo niguo kuri uguo niguo maundu macenjetie no nginya twetikire agikorwo ri ureheririo ni aretikirire ri onawe ubatie witikire na kumagia na hau hoera deputy president uria wiho Kithure Kindiki tuhoere president uria wiho tondu andu mangiruma muthamaki wao bururi uthia na mbere na kugia ngaragu na andu kumenana na gukanirira. Koguo nie no hoe andu bururi kire ithui tungienda ni bururi witu ugie na thayo na wandu mangiagana muno ri Ngai omagia muthamaki ngoro
agekaga uria ekwenda atari na ngoro ya tha. Koguo rĩrĩa mũrona mũthamaki agĩka maũndũ mamwe arameka kũringana na waganu ũrĩa ũihũrĩte bũrũri. Wathi magoti-inĩ kwĩna ũhinyanĩrĩria, wathi biacara-inĩ kwĩna hinyanĩrĩria, mwandĩko na mwandĩko kwĩna ũhinyanĩrĩria. Atumia ndigwa nĩ mararĩra, maithe maitũ ma tene no mararĩra mau nĩ tondũ wa mathĩna. Koguo rĩ nake Ngai rĩ akarakara nĩ maũndũ macio, aigua kĩrĩro kinya gĩa ciana cia ngoriai. Koguo no njĩre andũ nĩ tũhoe Ngai mũno, arĩa me thirikari-inĩ tũmahoere, arĩa matarĩ thirikari-inĩ tũmahoere, nĩ tondũ onao toega, tondũ nao kono marĩ thirikari-inĩ o ũrĩa kũrekwo noguo mangĩreka. No rĩu rĩ nĩ megũtuĩka advantage na mathĩna marĩa marĩ kuo makuga o nĩega na nĩ maheo thirikari, no niĩ ndĩna wĩtĩkio ona mangĩingĩra maingĩre no gũgakorwo kwĩna thĩna mũnene mũno kinya rĩrĩa tũkagĩa mũthamaki wa mũgwanja, tondũ mũthamaki wa mũgwanja nĩwe ũkahũthĩrwo nĩ Ngai mũno na bũrũri ũyũ nĩ ũkahona na ng'aragu nĩ igathira na andũ nĩ makendana mũno, na mũthamaki wa mũgwanja nĩ akanyitithania ndũrĩrĩ ciothe. Koguo tũkaragia na mwario ũmwe, tũkaragia Mũjaruo na Mũgĩkũyũ, tũkaragia ta brother na sister, Mũkalenjin na Mũmathai, Mũikamba, Mũbaluya, tũkaragia twĩna wendo mũnene mũno, tondũ mũndũ ũcio nĩ akahũthĩrwo nĩ Ngai kũnyitithania andũ. Koguo na arĩa maraiga nĩ marenda itĩ kũrĩ ona thĩna mũnene mũno, ona korwo mweheria Ruto mũthenya wa ũmũthĩ, ona mwoe thirikari, ona inyuĩ ũguo noguo mũngĩka kũringana na ũrĩa roho wa Ngai akoretwo akĩnjarĩria. Nĩ ũndũ rĩngĩ mwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkĩre kinya atongoria tũhoe nĩgetha kinya mũthamaki ũrĩa ũngĩũka rĩ, tondũ wa mũgwanja rĩ nĩ kuga hena ũngĩ ũgũka. Ihinda rĩu nĩ inene mũno, koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kũhoya ona mũthamaki ũrĩa ũngĩũka wa gatandatũ rĩ, Ngai atũhoroherie twage ihũra rĩa Ngai, na tweka maũndũ macio mothe rĩ Ngai nĩ egũtũiguĩra tha, tondũ ona ngoro ĩrĩa nditũ Ngai nĩ amĩgarũraga ĩgatuĩka ya kuororoa. Mũririkane Firaũni omĩtio ngoro nĩ Ngai nĩgetha anyarire ciana cia Isiraeli, na nĩ ũĩ wega ciana cia Isiraeli marĩ andũ a Ngai. Koguo andũ mangĩagana Ngai nĩ amaheanaga, nĩ matahagwo makahinyĩrĩrio magatuĩka ngombo, na nĩkĩo ũrona atongoria aitũ amwe matuĩkĩte ngombo. Wanjikũ mũraiya wa kawaida nake atuĩkĩte ngombo. Koguo rĩ tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai witũ ena hinya, tondũ niĩ nĩ ndĩrona tondũ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie rĩa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga, tondũ nĩ egũka na hinya ũmwe mũnene mũno, na ikĩo rĩmwe kwĩra nĩ gũgũthogothana mũno, tondũ hinya ũrĩa egũka naguo aroka kũrũa na mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Na njuge Ngai nĩ ekũhe Raila hinya ona ũgũtũma andũ mamake, na Raila nĩ egũkorwo na backup nene mũno, tondũ andũ mekũheo kĩroho kĩingĩ, mariganĩrwo nĩ ũrĩa manamwĩta mũganga, mariganĩrwo nĩ ciugo iria manamwĩta, tondũ kwĩna ũndũ Ngai arenda kuonania bũrũri ũyũ wa Kenya. Na niĩ no njuge andũ matikarumane, andũ mahoe, tondũ Raila either mũganga kana atarĩ mũganga egũkorwo akĩhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha atharũrie kĩrĩa gĩothe kĩbangĩtwo gwĩkwo bũrũri ũyũ, atharũrie mĩbango yothe ya kũhinyĩrĩria andũ. Na Raila ndĩmwĩraga inyuĩ Agĩkũyũ tigai kũmũruma, tondũ Raila nĩwe ũgatuĩka ndaraca ya Mũgĩkũyũ gũcoka thirikari-inĩ, na roho wa Ngai ndahenanagia. O ũguo mũmũrumaga na ũguo mwĩragwo, ndamwĩra na roho wa Ngai ũrĩa njarĩirie, na arĩa maramũruma tigai kũmũruma, nĩ tondũ nĩ agatuĩka ndaraca. Na ũhoro ũcio ndarĩirio o tamu ya mbere ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta, na nĩkĩo nderaga andũ tigai kũmũruma, tondũ ona nĩ makanyitana na Uhuru, tondũ Ngai nĩ aigaga nĩ agatuĩka ndaraca. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũhinyĩrĩirio mũno rĩ, Ngai nĩ akamũhũthĩra na hinya mũnene mũno. Koguo rĩ niĩ nĩ ndĩrona Raila okĩte, na no karĩ nĩ kũrĩ andũ mareheririe Rigathĩ wa Gachagua, amwe maraiga yes na angĩ marauga no, no niĩ ndĩramũiguĩra tha mũno, tha nyingĩ mũno. Inyuĩ mũraigire yes na inyuĩ mũraugire no, tondũ andũ aingĩ anyu amwe nĩ mekweherio itĩ-inĩ, na angĩ nĩ megũkorwo na ihinda iritũ mũno, na angĩ nĩ megũbuatwo nĩ KRA, tondũ nĩ mũgũtũmĩrwo kinya roho wa kũmũnyarira. Koguo rĩ njuge nake mũndũ gwĩtwo Mr President, nĩ woire andũ amwe na opposition
no kimekira thirikari-ini aria mari thu ciaku ni Ngai uraruta wira ni Ngai wathondekire njira iyo wambe umoe nigetha withondekere uthothanju riria ukahurwo naruo koguo ogu amekirire aikare ehaririirie tondu nimekumuhe pressure nene muno na ni njui ona riu roho wa Ngai araiga kuri ona andu angi amwe na opposition mekuona oite na nimegukuhiriria muthamaki muno na mamuonie me hamwe no marikia kuingira maikarakara ni mekumugaruruka na hinya munene muno na megukorwo na thiri ciothe na Ruto Ngai ni egutonya thiine wake ni egukorwo akiheana akimahe thiri nyingi muno na kumehoka muno nigetha makamu support kuingira 2027 no wira ucio wothe ugukorwo wi watuhu tondu Ngai ekumuhuthira aria maundu mau na mahe thiri nigetha kiria giothe abangite na meciria make Ngai araiga ni egugitharuria na wa Kenya ni makauga atiriri ni Ngai ni atuhotanire koguo nie nguga tuhoe maundu mothe megika tondu wa wendi wa Ngai oguo kurathire ria hindi ya Rigathi ona hindi no ya Raila ri Ngai arari ku hindi ya Rigathi na hindi ya Raila ri Ngai ari oku muririkane ya mwanumaga haha amwe makatucinura muno onange makaiga baruthi riu tiga gwita mundu ucio no ni atiriri ciugo ni hingu umuthi andu marori atiriri Raila ri ekuma naku umuthi andu marori atiriri Uhuru ri ekuma naku ndamwirire na gutura ndimwiraga ati Uhuru ni kuri kindu athire nakio kia bata muno tondu ni aheanire ruhiu no uthamaki niwe wathire naguo na ndimwire mugetikia na giki nona riria Uhuru agoka mucemanio ria ageka ni ukamakia andu muno na hindi iyo niguo mukamenya mundu ucio ni athire no thamaki tondu akendo kinya ni ndurire icingi njoge njuge atiriri Rigathi wa Gachagua Ndindi Nyoro na aria angi na Matiang'i na andu aria angi mararugama iti no ri ungietagwo ati uria wa Bangi Wajakoya na Kalonzo ni ndimere no magerie muno gwika uria megwika nigetha mundu one giti no ni ngwenda kumera mundu uria ukageithio ni Uhuru amugeithie amurekeire kuma ngoro-ini yake mundu ucio ni okaumwo thutha ni andu koguo ri ona Rigathi ni ahoe Ngai ari Ngai akorwo tuithiriria mundu ucio hariwe kana hari Ndindi Nyoro kana hari ucio ungi kana o mundu uria wothe akona mwega ri no nake ni akimenyaga maundu mari ekirwo nake no mundu no nie ndirahoera Uhuru Muigai wa Kenyatta mbere aturekere muno na arekere atongoria aitu na no nyende ria Uhuru Muigai wa Kenyatta agoka no nyende akorwo aiguite ndumiriri ino ngoragwo ngiheana ndamiheanaga kuma thirikari-ini tamu-ini ya mbere tamu-ini ya keri na ni njui horo uyu ni mukinyireire na ni njui ona PA wake tondu twanaraniria na akamwe horo wakwa na akaiga ni njui na ni akenaga ni horo uria njaragia nie no ndimwire tondu ni tugeretie kwaria horo wa mahoya na tukera atongoria aria mekuo meke mahoya maria Ngai arauga mandumiriri ri nie no nyende Uhuru Muigai wa Kenyatta ari okuri ari akinyirirwo ni mugambo uyu wa Ngai atuguka bururi wa Kenya nie no nyende eke mahoya mamwe tu mahoya maria Ngai athanite meko na nie ni njui mahoya macio no marehe kihonia kinene muno kia bururi ona ngoro yake we mwene ni kuhona na ngoro cia andu aingi njoke ndimwire atiriri mahoya macio angitikira kumeka ri tondu ma mugambo wa Ngai na twiki uria Ngai augite ri mahoya macio Ngai ni arauga ni makanyitithania Mount Kenya tondu na andu angi matikamenya makimuma thutha wona kinya andu aria mahuraga Uhuru ndakwira othe megukorwo makimwira thondeka kiama tuingire ukwenda turore naku aria maugire yes na aria maugire no koguo nie ni ndiramenya ati undu uyu ndi ugekika na ni mukamenya nima Uhuru ari no thamaki nona Jubilee yo yahurirwo Jubilee iyo ndakwira andu makaumaga Uhuru thutha uguo ona ni kumarega akamera we abotige ni about he time tondu eguka na hinya muingi muno na nie ni njui Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni ndwarite kinya ndumiriri kwao mucii angitikira tu gwika undu uyu kinya bururi kando na Mount Kenya
bururi witu ni wahinguka maitho tondu bururi witu wi ndumaini na andu matirona kira kimbere na njoke njire andu atiriri Uhuru ari muthamaki munabii waragirio ni Ngai maundu maria acokire kwaria tamu ya keri akiuga ni tukerira na ni tukarira maundu mau nimo ndaturaga ndimwiraga muthamaki nake agicoka akianjia kumacokera akiaria mundu ucio ni munabii wa Ngai na ari muthamaki na ringi muonaga kinya arahoya mbura ikaura hindi ria mbura yaurire kuri undu Ngai endaga muhinguke maitho mumenye no andu ingi matiamenyire muramenya riu Uhuru eherire ria muramwenda koguo ni hari no undu munene muno wi thiini wa mundu ucio na ndimwire tondu njaragia undu mukaiga reke tweterere riu ndenda mweterere ni kuri muthenya umwe wa mithenya uthamaki ni ugacoka kwa family ya Kenyatta na andu ni maigire tutikenda family ya Kenyatta na magiwa Uhuru athie na bururi uyu ti wa family ya Kenyatta no o andu aya marumire Uhuru o andu aya mamurire bururi ti wa family yanyu ino makahuthika kuga tunengero mundu kwa family ya Kenyatta na ni njui undu ucio ni ugekika na tondu njaragia undu andu ringi makawoya o uguo mwende kana mutiende ni ati uthamaki ni ugacoka na inyuĩ ni inyu mukahuthika kwira Uhuru riu ni turenda uthamaki family-ini yanyu nie ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ gĩgekĩka barothi ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ gĩgekĩka kana katiba ĩcenjie kana kũgĩe Uhuru acoke athurwo rĩngĩ ta ũrĩa Trump aragĩthurirwo ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ gĩgekĩka Ngai arahũre mũndũ ũngĩ no nĩ atĩ uthamaki ni ugacoka family-ini ya Kenyatta ciugo icio no cio ngũmwĩra nie ngũmwĩra atĩrĩrĩ angĩgũkorwo ugacoka nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai rĩ no ngĩgĩbingana gutire mundu ungirigiriria no ndu ucio ni ugakinyanira na ni njui kwi hindi tukaria haha mundu mwe wao thirikari-ini ta muthamaki kana deputy president na nie ni njui ati uthamaki ni ugacoka hau koguo ni undu ringiuga ni tuhoe Ngai atuike maundu mega njoke njugi atiriri hindi mwe barothi ri ngui ri na njogu ri cikigianira ihu na ngui ri eninaga mieri 3 igaciara ciaraga kwa twana 8 13 14 yarikia guciara ri icokagiria ngatho na twiri ngui yaciara no kinyerie kana dio yaheirwo roho ucio nikio ati yaciara no kinyerie icokerie ngatho riu ri ciagia ihu ri ngui ikinina mieri 3 igiciara aciaraga twana 12 yani na ninge mieri 3 ri ikigia ihu igiciara ikinina ingi 3 ri ikigia ihu igiciara igithi guciara ria kana ri ikiuga tareke thiga kore muro ithe witu njogu ndimuria atiriri itundu twageire ihu muthenya umwe ri we waga guciara niki kai wathatire njogu ikirora ngui ikimiguira tha ikimira we ndukae gwiciria nie kiria nguite ni tugui we ukuite tugui na waciara no kinya wambe uria tugui tumwe tugui tu tungi turangagirwo barabara ni ngari tu tungi tukuagira nja marigiririo na tu tungi kinya ngui ni kuheana iheanagwo tugui twaku ni kuheana tuheanagwo tuhu no ni atiriri nie ri njiaraga thutha wa miaka 2 no ni kiria njiaraga kana kamwe no kana kau kamwe ndarikia gugaciara gethagirwo ndagitari ndarikia gugaciara gokaga kwirorero ndarikia gugaciara kinya thungu marihaga ndege nigetha moke makuone koguo ni ndikuaga tugui yo kuga tugui ni nguaga kindu kingiteithia bururi uture uriagira koguo ngenda kuga atiriri tugui no tutengere muno ngui no itengere muno gwika maundu na guciara muno no ni ngwenda kuga atiriri
niĩ nĩ ngwenda kwarĩria mwĩroreri witũ ona atongoria aitũ nĩ tũtige gũteng'era mũno gũciara maũndũ marĩa matangĩaka bũrũri. Ona family nĩ tũtige gũciara maũndũ marĩa makũhũrithania family, gũtwaranaga igoti-inĩ, kũmena mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩ ateirwo nĩ mũthuri kana mũthuri nĩ akuire. Nĩ tũtige maũndũ macio, tondũ twaciara maũndũ ma rũmena bũrũri witũ ndũngĩkũra. Twaciara maũndũ ma kũruma mũthamaki kana mũnini wake, tũthiĩ na mbere na kũmũruma, maũndũ mau matingĩhonia bũrũri. No nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo iciara ritũ kana kĩrathimo gitũ rĩ nĩ kĩraikara mũno gĩgĩgoka rĩ, mũthenya ũrĩa gĩgaciarĩka rĩ ũgatũra ũgĩkenagĩra. Rĩrĩa ũthamaki mwega ũgaciarĩka rĩ ũgatũra ũkenagĩra ũthamaki ũcio. Rĩrĩa mũtongoria wa kwanyu ũgaciarĩka mũtongoria mwega rĩ, onokorwo ndarĩ kĩndũ kana ũrĩa ahana rĩ, mũgatũra mũkenaga, muonaga basarĩ, gũkĩra maũndũ marĩa maraciarĩka mairumi, kũnyarara bũrũri, kwĩnyararithia ithuĩ ene, tũthekagĩrĩrwo kinya nĩ kabira ingĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhoya Ngai nĩgetha atũteithie. Ndakũhoera we mwĩroreri, thĩinĩ waku gũtigũciarĩka roho wa ũru, gũtigũciarĩka roho wa mĩrimũ. Ona mĩrimũ ĩyo yakorwo mĩingĩ ciarĩkĩte thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na mũthenya ũmwe ũrakinya gũciarĩke ũhonio. Nĩ kũrĩ na mũthenya ũmwe ũrakinya gũciarĩke wanjie gũtara ngiri magana, wanjie gũtara mamirioni. O we ũtaraga 100, we ũtaraga 1000, we ũtaraga 20,000, ndakwĩra nĩ ũgatara 100,000, nĩ ũgatara 1,000,000, okorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũikara Ngai-inĩ na ũhoyage Ngai na wĩikare wĩtigĩrĩte Ngai waku. Tondũ kĩrĩa tũrabatara bũrũri wa Kenya no kũgĩa na roho mũtheru. Tondũ maũndũ maingĩ marekĩka bũrũri ũyũ nĩ kwaga twagĩte roho mũtheru wa gũtũteithagia. Tondũ rwĩmbo rũinaga rũkaiga atĩ kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo ona ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani. Koguo wamenyerera watho wa Ngai rĩ, ũramenyerera ũgĩ, ũramenyerera muoyo waku, Ngai agagũtũria. Twagĩrwo atĩrĩ, ratiri marĩ ya gwĩthima nĩ ngoro yaku, wĩthime we ũmenye kana nĩguo, ũmenye maũndũ marĩa waragia rĩ ũciaraga kĩ. We ũhikanĩtie rĩ, rĩngĩ no gũkorwo rĩngĩ mũtũraga mũrũaga na mũtumia hĩndĩ ciothe, kana mũtumia nĩ arakũhinyĩrĩria kana mũthuri nĩ arakũhinyĩrĩria. Mwĩna roho mũtheru thĩinĩ wanyu no ũhote ku understand mũtumia waku ũrĩa ahana, understand mũthuri waku ũrĩa ahana. Ona akorwo mwaganu rĩ, wĩna roho mũtheru rĩ, ti ihinda rĩa kũmwĩra nĩ ũkũra, nĩ ihinda barũthi rĩa gũthiĩ maru-inĩ ũmũthaithanĩrĩre. Na nĩkĩo ndaiga nĩ kũrĩ maroho makoragwo gũkũ rĩera-inĩ marĩa mateng'eranagia na mũthuri ũcio waku nĩgetha athiĩ nja. Ti kwenda gwake, mũndũ ahikanagia nĩgetha mũikaranie, mũthondeke mũciĩ na mũrere ciana. No nĩ kũrĩ roho o wa ũmaraya ũtũraga ũthiũrũrũkaga. Nĩ kũrĩ na roho ũtonyaga thĩinĩ wa mũtumia, ũgakora tuma nĩ ũraruta kĩhiko nja. Onokorwo ihinda rĩrĩ barũthi, nĩ ndaigua andũ aingĩ mũno makiuga onokorwo tũtingĩkĩmagweta na angĩ magagĩũka tũkahoya. Arũme aingĩ magĩte hinya wa arũme biũ. Na hinya wa arũme ona ndũrehagwo nĩ ũcũrũ ũcio andũ maraiga wa mandacu. Hinya wa mũndũrũme ũrehagwo nĩ ciugo njega, wendo mũciĩ, kwaranĩria wega, kũhumba mũtumia wega, nake mũtumia agakwĩraga ciugo njega. Nona maũndũ mau wona wendo ũcio ndũkoragwo na stress. No rĩrĩa ũreciria mũtumia waku nĩ arathiĩ nja, angĩ mathiaga kwĩrĩhĩria nao magathiĩ nja, ũngĩ nake agakua ngoro tondũ rĩngĩ ndũrarĩ mwaganu. Ũkona rĩu naguo niĩ ndanerutanĩria nĩguo thũkũmĩire mũtumia wakwa rĩ, nĩkĩ gĩatũma athiĩ nja. Ndĩrenda kũgwĩra atĩ ona mũtumia waku ndahikaga nĩgetha athiage nja, no maroho maceraga makarũa nake nĩgetha kĩhiko kĩu gĩthire. Na arĩkorwo mwetĩkĩra gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria, tondũ nĩ ndĩrĩga kũmwĩra atĩ nĩ kũrĩ na roho biacara igĩthingithio, gũkĩgĩa na maroho maya ndĩrakwĩra ma njũragano. Nĩ kũrĩ na roho mũnene mũno wa gũthingithia ihiko, na kĩroho gĩkĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Na niĩ no nyende mũni understand, na no nyende mũnyite wega roho wa Ngai rĩrĩa araria. Rĩrĩa Ngai witũ aratwarĩria rĩ, aragia nĩgetha tũhoe. Njuge atĩrĩrĩ, roho ũrĩa wĩkuo nĩ wa gũthingithia ihiko iria ciĩhandĩte.
roho uria wikuo ni wa iritu aitu mahenagio makagia ciana ta ugakora mwana waku barothi umuthomithitie ukamutwara giki mwisho akagia kana tondu roho ucio wikuo urathiururuka kinya gwi ciana citu urathiururuka kinya ma university urathiururuka kinya secondary ugakora ciana ci secondary ugakora muiritu ni ageire nda kana ugakora muiritu arathoma no ena mathina maingi muno agatungana na mundu wa miaka 40 na wina miaka 20 mwana ucio agathi akagia nda mwana ucio agia nda githomo kia mwana ucio gigathuka ti mwana ucio wina thina ona ti muthuri ucio wina thina hoyai Ngai tondu ni kiroho gikuo tondu na muiritu ucio niaramenya cukuru na akienda mundu ucio ona kira arateithio nakio ni ciringi 200 ni ciringi 500 no ni hari na roho uramutindikiriria ndeke nyende mundu uria andeithagie uyu ati uriteithagio maundu manene ri ugakorwo na kiri uraheo ri ona njure ndungihota gwithondekithia na tondu ni wehothire kuri we ria mbere ri na gikuonia wendo ri na wehotha ria keri ri ugwika atia tigo turi ugithiaga hau gutwika ngombo ya mundu ucio koguo na ciana citu mona igika maundu macio cihoerei na ni njui twarikia harathi ni tugubanga ihoya rimwe hara kanitha-ini ria kuohora andu na kuohorithia ihiko na mbara iria ci ihiko-ini na ciana citu uguo cingiriire maundu ma waganu maundu ma kunywa njohi maundu ma dawa cia kurebia maundu mau mekuo muno roho wa lesbian wa gays uihurite makanitha-ini uihurite macukuru-ini na yu haha no Ngai we mwene agituteithia na nikio ndaiga atiriri kiria kingituteithia barothi no roho wa Ngai na utari na roho ndungihota guthie kundu ona muganga ni kuri spirit iria athiaga nayo nigethe kire andu witikio ucio wa Ngai icio ngeni weri niki kiratuma wage roho mutheru no menye ungiaga roho mutheru nduthiaga kanitha ungiaga roho mutheru nduhothaga ndurutaga gicunji kiretio ria muhothi uretio wonaga uru wonaga guteithia muhunjia wonaga ni biashara hindi iria waga roho mutheru ndu understandaga kihiko giaku hindi iria waga roho mutheru no uremagwo ni kanitha no uremagwo ni mahoya tondu utari kinya na roho ni ugiaga na roho wa rejection wa kumenwo ni andu hindi iria waga roho mutheru waremwo ni mahoya ni ukoraga kinya maundu maku matirathi wega ni ngwenda kumwariria ndimwire hoyaga Ngai akuheage roho mutheru nigetha aguteithagie ni ngwenda humburie Biblia hau thiini wa ibuku ria Isaia 61 hau imwe niyo tuguthoma iraria uhoro wa roho mutheru hindi ria Isaya agire nondu ucio wa roho mutheru nari koro we urito ni hinya nari koro we urwarire hau gitanda-ini we uranyua dawa na mathaa we unyuaga dawa kinya ni mwiri waku kinya ni wamenyerire dawa nari koro waiyuro ni roho mutheru tondu roho mutheru no atume uhone roho mutheru ungimwitikia dawa icio no utigane nacio he mundu uraturaga anyuaga dawa cia sukari na gwiciria ni uyu ni mweri wa keri urathi guthira agiuka akinjira atumwo ni Ngai kurini ati ndimuhoere na ndamuhoera atigane na dawa icio na kuma mundu ucio atiga kunywa dawa icio kinya mwiri ni wagirite mundu uyu ri abataraga o kuohoro koguo twina andu aingi muno mohetwo na tungiohoro ri nikio gikeno gitu tungiohoro ri ni tukuhona itikia roho mutheru taru ni uguo ndiraria no ndu wa roho mutheru na nikio itanogaga na nikio itagaga ndu wa kuga tondu ndiratongorio ni roho nawe iguaga kiugo giki we thiini wa roho tondu waga roho mutheru ri ni kuri na thina umwe munene muno uri koragwo naguo tondu uri koragwo wi dry hindi ciothe maundu-ini maku ta tuthomere ibuku riu Isaiah 61 verse 1 erega atiriri roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitireirie maguta niguo hunjagirie andu aria thini uhoro uria mwega ni andumite ngahonia aria athuthuku ngoro na nganirire ati andu aria mohetwo ni mohorwo na waria mohetwo njera ndimere ni marekererio. Okay, kiugo kiu ri ati roho wa mwathani ari iguru riakwa riria Isaia amenyire ati roho wa mwathani wi hamwe nake
naguo roho ucio ukimwatha roho ucio ri ti wa biacara roho ucio ri ti wa family yake akiuga atiriri roho ucio ni andumite nigetha thie ngahunjirie aria athini uhoro uria mwega koguo ri haha ndiri kwina mundu wiyaha muthini muno kwina mundu wiyaha murwaru muno ona kwina mundu gitonga muno no muci wake nduri thayu kwina mundu nyumba yaku nduri kindu utari ona uraikara gwaku ona wina nyumba cia gukomborithia no ni kuri thayu wagite ni tondu wa mutumia kana muthuri kana kaga ni tondu wa ciana ciaku ni ithomete no ikaingirira maundu na ni ndienda kwaria ndi thiini wa roho mutheru ati ni andumite TV ino ya baruthi wa thayu njuke ngwire ati roho wa Ngai ni andumite nigetha nguhunjirie we muthini we wagite thayu we utururikiiro ni muturire ukona ni uchanganyikiiro ki maundu riu roho andumite nigetha hunjirie ucio muthini na njire aria athuthiku ngorori ne kumekira hinya na andu aria mohetwo ri ni mekurekererio ungithoma Biblia ya tene yugaga aria mohetwo ri ni mekurekererio na aria mari korokoro ri ni mekuhingurirwo koguo umenye haha hena cioho maita meri kuoho ri no moho kioho kia nja no nake mundu uria wi korokoro ri ohetwo kioho ya thiini twi hamwe mundu wi njari wi kioho kia nja athia guthambia gwa civu kana kwa OCS agacoka akainuka ri mundu ucio ndamakaga ona mehia maria maratumite anyito tondu ohetwo kioho kia nja Saitani ni amuriganithagiria ati wohetwo kioho kia nja amen ukariganithirio wohetwo kioho kia nja koguo na mehia macio ri no meke tondu wi nja no ukariganirwo atiriri uyu ni roho moru uhuthikaga wa Saitani wa gukuriganithiria no muthi we no uthekerere mundu wi njera no uthekerere mundu wi njera-ini citu no ni atiriri tamenya we wina thina munene muno gukira mundu uria wi korokoro tondu we ni wohetwo kioho kia nja ni uria muru Saitani na ndumenyaga tondu ni wohiro kioho bia ciaku itirumaga moko riria wanyita bia niguo kurwarago riria wanyita bia niguo kugia asira riria wanyita bia mamuanyu niguo arwaraga tondu wina kioho wohiro kinya kioho ni Saitani akimenya we uthekaga aria methiini na nie ri ngukwoha kioho kia nja nigetha ngutigithukanie na Ngai tondu ni waga roho mutheru koguo Saitani ri no akwohe kioho na akuonie kurutaga gicunji ni uru Saitani no akwohe kioho we no hote kuhorithia family yanyu na magongona no Saitani akwohe meciria urekererie family yanyu ithire manyaririke nigetha we utigo we wika ona ngiurareka manyaririke tondu we wi iguru muno ri urenda othe makuina magirire no ni atiriri tamenya ni Saitani akwohete kioho kia nja nigetha andu anyu mathire manyaririke ona ngi makuage ni mirimu ndungiruta igongona ria ku break mirimu iri ya muci wanyu kana cioho cia njohi iria ciohetwo muci wanyu tondu weri ungikena ria family yanyu muikarite na thayu matekunywa njohi kwina gikeno no wohiro meciria no gicuka ukiheo karoho kangi ka mwitio nigetha roho mutheru age gukorwo thiini waku tondu roho ndakoragwo thiini wa mundu mwitii wega wa Ngai aitagiriria ngoro iria horeri koguo ni kwenda gukwira atiriri ona ni kuri mundu muohe aturaga arumaga mutumia uyu ni urakurugira ni urakuhurira nguo mutumia uyu ni ukuhinguragira nyumba mutumia uyu angienda gukuraga egukuraga kahora kahora no still waya arikiraga irio akahora ugathi uritio kahora kahora ukiuga ni kunina miaka iri ni wathira no nduri na roho wa kumenya mutumia uyu angienda kunina ni ndathira ona raigwa ni urahura umaraya na ndari areciria gugwikirira irio thumu ndari areciria uria angigwika uru na nikio ndakuhoera
roho wa Ngai age thiini waku nigetha umenye we ukoragwo kioho-ini kiriku. Ona ni kuri andu makoragwo kioho-ini hoja ndio tugwika atia mundu wa Ngai. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi ta uyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Na ndijui kaundu gaka nae ni njui ni urahurira thimu na no ndirakihurira ta mutungatiri agent aria maratwara andu nja. Nyena ile tu 10 thaa ici maratunyirwo umwe aroimete nja wa bururi arathukuma mbeca arathukumire okareka turuiganona iria aratigirie arapura na agent yongi maratunyirwo mari aire tu 10 arakombora ha nyumba mwiki etereirie nigetha visa yume nigetha atwarwo ku bururi yongi. Mbeca kira rio ni agent ona ginya kuya passport gorane thina as we speak na aracokire gicagi kwa Njoro atoi agekate nigetha hiyo ne chance ingi ya guthie nja wa bururi na mbeca ni iratunyirwo. Thank you muno, Ngai akurathime ni tondu wa gwikira ciugo icio mukonde to nie ni ngoretwo ni andu ingi muno na ni matunyitwo muno ona angi moete mawira macio nigetha mahote kwethera andu na nja. Anengerwo mbia ri indakineana kuria nigetha wira ukioneke atware andu aya uria gatunyo na kio agatunyo uyu agathie njera no uria wina mbia ciothe ri ndanathie njera. Koguo uria ni kurira ararira na kio uyu ri ni kurira ararira uyu agaikio uyu thiini na kiro na mbia ni akiria ate yathine. Koguo ngaiga atini Ngai aroturirikana andu aria mureka maundu macio kurumwe na roho wa Ngai ri no muone andu aya marutaga wira kwara buri mane maundu ta na thina muingi muno na Farodhi gucokeria ngatho tondu he mundu wirega guka gwakwa office na ndirandikana ritwa na niagerirwo nake agicereru nderiga na kijira no amuteithirie muno kimuteithia ena nja noka akirituhirwo ni maundu muno na kijira no amuriheire nyumba ndikana mieri iri kana ni 3 mutumia uyo madam weho mukuhe mweru njo uteithietie andu aingi no uriganiro na nie ngikimuthikangiria tumathina twake na ni abataraga passport na ndari na mbia na ngimunengere 10,000 na ni wega andu aya na ithu riria tweka wega ri makahuraga thimu na magaitiga kura muno riu we no uriganiro tondu giteithietie andu aingi na kijira okorwo he mundu muteithietie niwe kwa aragiria ofisi gwakwa kiriraga muno tona ndamuririe ihoro cio raheri ni wirite Farodhi wa thai akijira ni ndirarigo uria ngwira Farodhi tondu nie niwe undeithietie kinya hau nginyite kinya gia kuria na ni wega andu acio Ngai amarathima ri ni wega na makaririkanaga studio teno agacoka makoiga na magoka makaruta kinya testimony tondu na ni tukihoete nake na akona Ngai njugi atiriri niki giatumirie muteithie ona utari muhunjia ni roho mundu ucio ti wanyu no tondu wina roho ri ona mundu utari muhonoku ni ari roho wa Ngai ona murevi no imena ku na nyitirire mundu gukuaga tondu kwina roho uraria thiini wake nie kuruta ngiri ciakwa 10 mundu ndia muwi ona na nja ndaimite ni ahete gicunji ona kana muhothi ndekindwa hete no riria okire aria ri ndingirora maundu macio
tondu ndina roho wa Ngai nginyitirira mundu ucio na ndigwiciria no umwe kuna andu nyitangiriirio uguo kinya meja kinya angimarite thina mena nja kanjira mutungatiri mandakwihoya ndeithia tu na ngiri 20 tondu ndi thina-ini na ni wega muno tondu acio amwe manacokia na amwe maticokagia macithiaga oro uguo magutunyaga nginya ndungata ya Ngai ucio ti undu wa gutumakia no nie tondu ndi thiini wa roho ri we tunyanaga tondu nduri thiini wa roho baruthi kiugo gikiri reke tuthondeke miciiri irathira muthuri tamenya ona ungite mutumia ucio kana ute muthuri ucio mutumia tamenya nduguthi kuhika kwa muraika kana uhikie muraika tamenya ukuhikia mundu wanja wina maitho meri wina nyondo igiri wina moko meri wina maguru meri arirugaga oroto ucio nukuro wate ucio ri uhikie wina tunua twiriri no ndikiuge na wagerageria tondu ragiteirio ucio wahikia wina maitho mana wina moko matatu yani ena maundu extra gukira uria arari namo no ni no njuge tuthondeke ihiko nie bono thireke ngwire nie uyu niguo mwaka wakwa wa 25 gukorwo kihiko-ini na ni mutumia tutie twahitania tondu ndahotire kumu understand nake ake ni understand na nie ndikihi tondu uria baba aturaga huragwo ni mami baba aturaga huraga mami mami aigatitwo rita rimwe maita 26 rimwe maita 26 guthi agicokaga ni ndiraga Ngai na kirio hoyaga Ngai mane akuheaga gwiciria ona ndikihinda ari ona roho wa Ngai tondu ndiraga Ngai ma rabu kurigo no kuru ndiraga Ngai atiri ukahe mutumia mwega ngacoka ningi ngera Ngai atiri we Ngai atumia ari othe Ngai ri ukandathima na nduke mundu munene atumia ari othe magakorwo matetwo ni athuri yao na atumia andigwa othe Ngai ukareka ndimwe othe jikarage nao na ningĩ nyonaga niangani he kiundu kinene muno ngeka kiriro kiu mami ariraga ri riu ndonaga uria atumia ingi marira ndaiguagira mamitha twa maita maingi ni maria twararaga nja na baba ni andu aria kichwa ngumu kinyo muthi uyu no kichwa ngumu muthenda tamburaga kana wi muhunjia riu ndu atangikwira riu ndu atangiuga metareke tambe twarikia harambe no nginya twike kiria no nginya twike rukano rwakwa haha nuona baba ndari roho kinyo umuthi uyu ungimuhe kindu ndari roho kinya wa gucokia ngatho no tondu nie ndina roho ri ni ndiramenya ndiri na baba ungi uyu niwe baba na ni hari kirathimo itakaruta kwi muthinjiri Ngai wakwa no tondu ndina roho ri ngaregera hau reke we anegene ona kiona gucokia ngatho na ni wonaga andu ingi mukorana muhitanira muciari ndumu understand uria arenda tariu baba angibatara kinya ngiri imwe yake tigwitia ni kurumana riu huragirwo thimu ngero thoguo ri arehete thina guku niki ningi haiga timuririkanaga andina ni muteithagia ngaki no kuhinyirika na riu ndera uguo nimenyaga ndari kindu ndari kindu ni kindu arenda tondu ndina roho wa Ngai ndinda kurikira hau muno na mathaa maithira mathirire haya mathirire mwathani itha ni riathira haya roho wa Ngai ri ni kindu kia bata roho wa Ngai angiguteithia ri agie thiini waku ri nduri kundu tangikinya ona andu aria me America ri ono kuru Trump ni arauga andu ni megucokio aria matena maratathi kana uria guguthie ri mwakorwo na roho wa Ngai muhoe ri itikiai nani ndiramuhoera utuko na muthenya ati gutire uru mukuona reke ngwire kioho kia nja ni kiuru muno kaba gia thiini tondu gia thiini wohago ukarikia ko ni miaka etano ni umenya wi muohe na ni umenyaga wi muohe uikaikaraga ukaririkana ono ririkanaga we jo ririkanaga wi muohe ugithii gwa cibu ku report kana kwa OCS no wi thiini waririkana miaka 10 urohetwo wauma nja ndwenda gohoro wa mehia ringi ona withemaga muno na nikio tuonaga njera-ini citu andu maugaga nie ni ngwenda kwira andu aria menja njera ti kwega gwitigire wiothekaga aria menjera ri nacio wonaga ri tamenya we ni wohiro kioho kia nja ya kumena family yaku ya kumena ciana ciaku ati kinya wina ciana ni mwatiganire na mutumia ati ndungiiteithia maikagirie kindu ciana icio kana gia kuria kwa gukorwo ciana icio nicio igaguteithia muthenya wa rucio ndui mwana ucio agatuika ki onoko ni mwahitanirie na nyina reke nyina ariagire thuru mwana
oeteithia mwana tondu roho wa Ngai ni kindu kia bata na ni egututwara kunene we woheto kiho kianja Ngai arokuohora we woheto kiho gia thiini kiugo kia Ngai kiuga atiriri onacio ri ndimahunjirie ndimere atiriri nimekurekererio maime korokoro ndamuhoera Ngai aromuruta korokoro-ini cia mathina Ngai aromuruta korokoro-ini icio muhinyiririkite thiini wacio na tondu igo mathaa ni mathira ya andu kwendete kuhutia ni mathira biu atuthie dakika ithano ithatu producer ni ekuruta studio haya he andu kwendete kuhutia tutirihe kiugo kiu na haima hega muno kone twahutia hau atiriri bururi 15 14 atiriri bururi 15 14 nigetha mundu amenye roho wa Ngai ri okaga atia producer tukiririria ihanini na gikemwe tathoma andiko wenda kwaria muno 15 14 riria akuhiriirie Lehire Afilisti acio magiukana kuri we makianagirira roho wa Jehova agiuka iguru riake na hinya muno mikaderia ohetwo moko na we gitwikanga o ta ugutamuhio nayo mihindo eyo ikigwa kuma moko-ini make akiona rukabushu rwa digiri rutari rukuru akiruhuria na akiuraga andu 1,000 hindi yo Samson akiuga atiriri njuragite andu na rukabushu rwa digiri heva na heva njuragite andu 1,000 na rukabushu rwa digiri. Okay, thank you. Uri Samson hindi ria ari itura ria hetoke Lehi sorry Lehi riria Afilisti mamenyire ri magithi matengerete metanite ndio kana ona muici aiyete ya gukero muici ugiakauma muici ugiakauma choma ugiakaiga ua riu riria mamenyire Afilisti mathire maugiririe matengerete tondu mubango wao wari morage Samsoni ni tondu Samsoni ni amekite maundu moru muno na ni oragite andu ao riria mamenyire Samsoni hari ari makiungana mathi makamorage no matana kinyari kiugo kia Ngai kiuga atiriri makuhiririe gukinya nigetha mamunine ri na roho wa Ngai ukigia thiini wake na haiga roho wa Ngai ukigia thiini wake na hinya munene ma niguo wagia thiini wake ri Biblia yauga atiriri roho ni atuangaga maundu tondu minyororo iria oheto nayo kana mihindo iria oheto nayo ungithoma hau ni ukuigwa kinya mihindo ya guciniriro koguo ni kuga minyororo to nyororo no ni ya guciniriro fengo no ya guciniriro minyororo iria oheto nayo igituikanga yatuikanga niki tondu roho wa Ngai haria mbere auma Durai no roho wa Ngai ugikora Samson na hinya munene muno nayo minyororo igituikanga ria tuikangire ri ikigwathi ya gwathiri Biblia yauga atiriri hindi ria mundu oheto ni kuri maundu tonaga na ni kuri maundu tamenyaga ona kirathimo giaku gitikinyanagira wega hindi ria family oheto ndikinyanagira wega ona ciana ni kugiaga muno ona ciana ni thomaga na ikaga mawira ikanywa njohi no ni atiriri Biblia yauga atiriri ngithi kurikia minyororo iyo ri mihindu yoheto nayo ri igituikanga yarikie gutuikanga ri tondu ari na roho ri akiona rukaburusu ruthi rwetago ruthia rwa digiri na digiri ino ri ndiari nguru yari njithi koguo ni kuga atiriri karuthia kau ri kaigana ruhiruru ndirona karuthia kaburira ko kaigana yatuikanga ri akiona koguo wi muheri kwi maundu utonaga wi muheri kwi kundu tangikinya wi muheri no thikinya bururi wa nja na wage gukinyanira kuringana na meririria maku tondu waimire wi muhe ki family ni wi muhe giitura ni wi muhe koguo kwi maundu tarona ona ni kuri mundu tonaga kihiko giake we ndonaga kuhika wonaga arume matikuragia onaga uria kuria agagutiga riu gwenda wambiririe kuona ni kuri mundu ugukuria ucio eguka atumitwo ni Ngai ni tondu waku kwi mutumia gugwitikira we mwenyewe tondu riria ahingukire mai aminyoro yatuikire ri ni kuononire ruthia no na ruthia ruri akiruoya Afilisti aria moi ni mekumunina ri kiugo kia Ngai kiuga atiriri akihura Afilisti acio
na ruthia unjire andu ngiri imwe uikoraga andu ngiri imwe baruthi ri na ruthia ri tanu inginyita ruthia tuge ni kurwa ndirakuhura na ruthia wina makuri undu ingigwika no ngihura na ruthia ru kai gukugutha maita maigana hau no hinya wa Ngai iti hinya wa Ngai ti ruthia rwari na hinya we abataraga o kunyita tu nake Ngai tondu roho wari thiini wake ri ikire ruthia ru hinya monage tari ruthia no matiramenya ni hinya wa Ngai no Samson ni amenyaga ni hinya wa Ngai koguo ngenda gukwira atiriri murata wakwa hinya wa Ngai no agucerere nyitaga ruthia ohoro koguo ohetwo hinguka maitho ambiriria kuona uri ungihonokia family yaku uri ungihonokia kihiko giaku ona kihiko ni kirutagirwo magongona kihiko reke ngwire ni kuri andu angi maturaga cioho-ini tondu wahikire guku na ni mugitigana na ni urenda kuhika kundu kungi no waregire kunyita ruthia rwa igongona ukanje kihiko giki nigetha uingire kihiko kiu kingi kieru riu uma kihiko giki roho uri urari naguo wa guku ri mehito ria mwehitanire ri wendo uria mwari naguo ri uthiaga naguo kihiko-ini giki kingi ugakora mutiraiguana tondu roho ria ri niguo uraria nari koro wahinguka maitho wambiririe kuona nari koro tungatiri aitu twahinguka maitho tuhunjirie acirika aitu tumonie wendo wa Ngai tumonie na magiro ni guikara tutekumahinyiriria tutekumatwara na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondu smaruthire ke ngwire urego mundu ena murimo wa cancer mundu ucio uthirite mamilioni na mamilioni ucoke wire mundu ucio atiriri arute igongona o ucio murwaru na tigongona ria ku break maundu maria mararia kwao taru ngiona kwanyu ni murakwa ni cancer muno sukari muno ni mundu ni arutaga igongona ria ku break maundu mau aiko kwanyu mutihikaga na mutihikanagia ni gubataraga igongona riu no gukarutira mundu igongona riria ritaririo mundu ria gathi na mbere na kuhinyiririka na mutineheria kigongona kiria kiraria mucie wao na ari koro wetikira uhinguke wambiririe kuona mbere na ari koro wetikira Ngai aguteithie agutongoragie nyita ruthia ruria rungituma utorie ri nikirio nyitaga ukarugama nakio wira-ini wa Ngai nikirio nyitaga ukirutithia magongona nikirio nyitaga ukaiga atiriri ni ndahanda muturire wakwa mweru taru tukirikia mwaka uyu ugeka igongona ria kuhinga mwaka maundu maria makunyarira mwaka ucio matigakunyarire mwaka uyu turaingira rutaga igongona ukiga ni ndaingira mwaka mweru ndetia maundu meru utonga wa mwaka uyu mweru ri ni ndawitia ni turutaga magongona ma gwitia irathimo cia mwaka o mwaka tutirutaga no ithiramu ni rutaga tondu ni twagire kugia na roho na riria roho wa Ngai acera thiini witu ni twagaga kumenya Ngai aromuhe roho mutheru aguteithagie na aguikaragie na akuonagie njira na agutongoragie tondu twina roho mutheru gutiri hindi tukahoto twagia roho mutheru atongoria tutikurwa kanitha tutikurwa social media twina roho mutheru tutigukanirira na tutikumenana njuge Ngai wa moyo amurathime ciugo icio ndaria irotuika uteithio kuri we irogukinyukithia irokuhingura maitho wambiririe kuona kiria gikunyariraga we uturaga ugaga mami ni athukirie kana ndarogine andu itura agacoconia kire anga mundu uria nduito nikio ndiaga thina hinguka maitho wone uria ungika to uria nie ndekire ndaturite ndi muohe ndaturaga ngekagwo ni baba no ngihinguka maitho akinyonia njira ngigia na magongona riu muthe ona ngeria kunuma kirathimo ni ndekire uria kwagirire na akindathima riu ndangihota gugicokia tondu ni ndekire maundu maria roho wa Ngai anjathite no turi orumago na no rute magongona magutuma ati ono ngikageko ndukagekeka njuge Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega njitagwo Reverend Maina wa ODC rekei tuhoe Jehova Ngai itho mwathani tu Jesu Kristo mwene hinya wothe nigugutia Ngai wakwa na nigukwambararia ni tondu wa kanya kau kanini mwathani wetikira gutuhe twarie kiugo giaku kiugo kiu ndaria mwathani kirotuika uteithio bururi-ini uyu kuri atongoria kuri makanitha kuri acirika aciari na ciana ciothe mwathani kiugo giki ndaria mwathani kirotuika uteithio kuri andu aitu ari othe me mabururi ma nanja mwathani magukorwo maturite cioho-ini manekira bidii ya guthukuma manekira bidii ya ihiko irugame manekira bidii ya ciana ithome na cione wira na maundu macio mothe mwathani manarema ni tumenyete ithe witu ni roho muru uceraga ithe witu saitani agatuhenia roho mutheru agathama thiini witu tukaremwo ni mahoya mwathani tugatura twi cioho-ini Jehova ni ndaguthaitha kuri moheto matithia kanitha kuri moheto mwathani mati
kingirugama na wira waku na niguo Jehova Ngai kigongona ithe witu gwa nigitwaragiriria na nigitukuraga ukombo-ini riu mwathani twakuhoya hingura andu aya maitho mage gwakira kigongona o giothe kira mundu angiaka mwathani ithe witu umurute ukombo-ini mahe roho wa kuhota guikara ihiko-ini mahe roho wa kuhota guikara na itonga ciao ona riria makumo mwathani nigukoragwo utonga thiini wa andu aria makumaga aria mamandikite ni kuri utonga kuri andu aria matuhinyagiriria ndukimahe roho mahotage gukiririria nigetha mahote kwamukira irathimo iria cie nduma-ini eko tauguo ngumuno gociro gucokerera ndingiriganirwo mwathani gukuhoya ni tondu andu aria me bururi wa Amerika ni tondu aingi ao ni maramaka mwathani na tondu mundu araingirire o akigwetaga kiugo giaku ni ndakuhoya garura ngoro yake ona meciria nigetha uguo bangite kuinukia andu aitu we Ngai wa aria mari muoyo ithe witu uria wothe unginyita ruthia mwathani ithe witu arugamie rukiuhukanio kiu rugama nake uria ungiega hinya wa kunyita ruthia mwathani nigetha arue na roho ucio ithe witu onake muririkane ni tondu ithe witu Samsoni akinyita ruthia rwa ndiri mwathani ukimuhotanira andu aya kira giothe manyita maneana gwaku baba kana mateithia mundu utari hinya mwathani kiro maragiriria ndukareke mainuke tonya ngoro ya Trump mwathani umigarure baba amende ona igene maheo maratathi Jehova weko tauguo ngumuno gociro gucokerera mabũrũri marĩa mena mbara mwathani nĩ twakuhoya kũhĩtũkĩra ũthamaki wa Trump mwathani ũrotũma mbara nyingĩ ithire mabũrũri-inĩ mwathani na kũgĩe thayũ ona bũrũri wa Israel ũhorere na gũthire mbara uguo noguo tũngĩenda mwathani mabũrũri marĩa mangĩ mwathani kwĩna mathĩna andũ aitũ me mabũrũri ma nabu marateceka marahinyĩrĩrio magatunyo passport magĩte njĩra ona angĩ marahũra thimũ me office mwathani nĩ magĩte njĩra na matirĩ passport cia gũcoka mwathani uromohora baba mone ithe witũ hinya waku nigetha Ngai wa arĩa marĩ muoyo kĩrĩa mathire gwetha makiamũkĩre weko tauguo ngumuno gociro gucokerera gĩthiĩ kũrĩkia mwathani ũkĩmarathima ona ni ndathima hamwe na ndungata yaku barothi wa thayũ mĩtambo ĩno mwathani ũrotũma ithereme mekage maũndũ mega tondũ tiga nĩyo baba ndingĩona ha kwarĩria kiugo gĩkĩ na tondũ wa hinya waku na ũhoti waku mũndũ wothe Ngai ũcapotaga mĩtambo ĩno nigetha tũhote kũhunjia kana mũndũ wothe wanauga atĩ nĩekĩra data mwathani nigetha tuthi na mbere na kuhunjia murathimage mwike maundu mega mundu wothe wanarugama akagura giti kana akagura metha kana mundu wothe ungirutira agure kindu nigetha studio no ithereme mwathani murathimage no mwikage maundu mega na wari othe manginyitana na kigongona kira turaka mweri 17 mweri Sunday ino turerekeire arute indo ciake mwathani nigetha tugwakire kigongona mugambo ure wanjaririe ati ni ukumahonia ni ukumarathima ni ukugemia miturire yao mwathani itikira gwika tondu ithe witu ni kirathi we niwe waiguire uguo na tondu we ni unyendete wanjire ndukanjonora mamukire irathimo ciaku magiaka kigongona ari othe ohe umohore riu uguo niguo twahoya twi bururi witu ni ukugia thayu ni gukugia na iguano ni ukuririkana muthamaki na munini wake ona Rigathi wa Gachagua na atongoria aria angi othe uromahe wendo maiyuro ni roho mutheru mendane matonie uria tukumauma thutha matongoria bururi nae muthamaki wa thamaki uthamakire bururi uyu uguo niguo twahoya twi ni waigua na ni ukuhingia ritwe ni ithe Ngai ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen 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 njuge Ngai wa murathime ritwa ni Reverend Maina wa OTC na mbere unginyita nayo ni 0723 006 332 0723 006 332 Wilson Muthondu Ilungu riu ringi ni Reverend Maina wa OTC Maina ni rika na ringi no korwo wina nja ni wenda gutu support ringi ni njugua andu makinjira na mbeyo anga ni ikiri ate anga iraingira ngeraiga ni na mbia ni njui mabururi mamwe mbia ni hinga gutumwo nikio neanaga na bengi regire ni kuneana na bengi ni 070 07 90 75 38 98 0790 75 38 98 ikurehe Esther Wanjiru Nyoto njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega tukoragwo hare town hare Nyamakima muthenya wa Wednesday
nä kuo ngoragwo building iyo itagwo Molo Line House wambate ngoroba ya mwisho nä kuo ngoragwo muthenya wa Sunday nä haria OTC stage ni ya Murang'a haria petrol station ya Totweri ukai mutucerere tusetgenete ni ageni na mukoretwo mugitucerera aria murajoini kanitha mwi Kenya na mwe mabũrũri ma nanja ni turakena atungatĩri aria maroka tumahingũrĩre branch no turakena koguo Sunday tukoragwo haria OTC naguo muthenya wa Friday ngoragwo haria bypass ya Rwai haria turaka kigongona kiu ngenda kumenya haria kiri no ngenda guka Friday hura namba iyo ndaheana hau ya 0723006332 njuge Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega na ni ndimwendete. Thank you. All right. Okay, tukurikiria hau thank you muno makiria murari wa Farondi wa Thayo TV tafarire ukureheirwo ni Express Terrazzo Center aria mari hari itura ria bypass na Eastern bypass wahetoka RFH Hospital mari hau mbere ni ukona duka ya wengetheire barabara no aranirie na umahinde ni maya mathi guku nito mari na ofa nyingi muno irathie na mbere joke gatho once again kurere maraka makanitha kurere maraka apartments aria matuhete mawira kuma kuria petrol station nini aria maraka mashukuru no mahete Express Terrazzo Center wira o hamwe na aria maraka miciao ya guikara na furati cia gukomborithia gatho nyingi muno makiriko ugeka ginya fegi kana thibitari kana mukawa kana kiganda acio no magwikirire Terrazzo na matire goro na marithiini wa county ciothe 47 gutire handu matangioka ukumariria na thimu 0798333000 0798333000 Nigino masherere hau da kutariria haria Karuguru Eastern bypass na ugea kumanyitana na beno mahuria na 0798008008 undu shokoro mwega niko kuhete shiegie kuria Zion City Konza da kuretigarite broti less than 15 ili radio cash kirima matatu ma 90 installment 750,000 and of course a deposit of 100k na ile dakika ithano ginya ithatatu kuma main gate ya Konza International Techno City. Could be ino niyo project ya mwisho turedia area turedia the 1 million yemwe na ni no nyende dukaye kuhetokero size ni 50 by 100 ikairigiro igekero bacon na mago na farafara liwe ikamituke dukaye kuhetokwa na baadhi mone 0798008008 0798008008 jariria gukiria mafu wigwatira handu gita haku na kundu korako na hinya by the way wenda kugura kure korako na hinya muno thaici Kenya ndi kundu gwetwo Konza sawa sawa dekiririe na safe box niko kwirite kadaiga taito kau gaku bana ka document kau gaku birth certificate cia shukuru maratathi maku mothe ugienda matikana urirwo ni mbura matikana hene mwaki matikana iyo matikana interview na bea na do wagura safe box indo icio ciothe urikagia hau na iri very safe na chabigire na password is a digital lock koguo no na nitwekaga delivery ungihura thimu ni ukugorenda size iriko 46 kgs 60 kgs, 65 kgs, 80 kgs, 70 kgs, kwena 120 kgs, ila yothe ukuigwo kenda nitwekaga delivery at a cost kugokereka ni kwa ni thuko tokera 0798008008 0798008008. God bless you so much. Bye bye. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotishine cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungitoyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798008008 warie na Farothi kana 0706002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza. Itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe.
gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.